Mommy. Yeah. Hi, how are you? Good morning. Hi. Hi, Mumbi. What is tea? That's a tile. Come, Mommy. Look at yourself. Do you look beautiful? Who is this? Yeah. Who is this girl? Yeah. Yeah. What are you wearing, Mommy? That's the colors. Oh, your colors. You look beautiful, Mommy. Red. The flus. Oh, red. Flus. Uh-huh. Flus. Uh-huh. Flus. Uh-huh. Fruits. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 16. 16. No, Mommy. Mwah. Congratulations, Mommy. You look very beautiful. This is a gift for you. Whose gift? For Mumbi? Yeah. For Mumbi? Yeah. Okay, so let's go sit down. Will you sing for me? Yeah, yeah. Sit here, Mommy. Okay, Mom. Good. Oh. What happened? I'm stuck. Yes? I'm stuck. You're stuck. Just sit, Mommy. Sit properly. Are you stuck now? Hey, come on. Where's the face? You're welcome, Mommy. I'm broken. It's broken. It's not broken. Sit down, Mommy. Okay. Good. You, Good girl. Smile, Mommy. Congratulations again. Say thank you. Thank you. Smile, Mommy. Okay, thank you for smiling. Mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura, karibu sana thiini wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Ĩno tabarĩra tũkũmĩkĩra rungu rwa This Is Me, harĩa tũikarĩte thĩ na my very very special guest Martha Mumbi. And Martha Mumbi twĩ haha because she just graduated kĩrathi kĩrĩa ararĩ maragĩtaga foundation class, tondũ nĩkuo maramũthomithagia maũndũ matiganĩte, kuma kũnyita karamu, kwandĩka, kũmenya kũhũthĩra poti na maũndũ matiganĩte, even just the interaction na ciana iria ingĩ. And having been part of ciana iria iragraduataga in the year 2025, nĩgetha akorwo agĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ, tũkaigua tũkenete mũno na gũcokeria Ngai ngatho. Mumbi, are you happy? Are you happy, ma'am? Smile. Okay, baby girl. Tukahoya Ngai atĩ nĩ agagũkorwo gagĩ concentrate. Oh, sorry, sorry, ma'am. It's broken. It's not broken. I have put it properly for you, okay? Mom. Yes. Dark. What is dark? Oh, a duck. Okay, ma'am. I've seen it. A duck. Yes, ma'am. A duck. Quack. A duck quack. Duck. Okay, ma'am. A sheep. Okay, mommy. Shh, shh. I want to talk to somebody here. Okay, ma'am? Okay. Just a minute, mommy, okay? Okay. Okay. Rĩu rĩ, toguo ngũkwĩraga, Mumbi nĩ aragĩkinyire gĩkĩro kĩu kĩngĩ na tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Kindly bear with her, angĩkorwo atarĩ attentive, wĩtĩkĩre atĩ sometimes ũguo nĩguo gũgĩthiaga. But like I always say, video ici ngĩkaga na Mumbi, kana rĩrĩa ndashare video ya Mumbi online, ngoragwo niĩ na baba wao twĩna full consent ya atĩ mwana ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoneka mĩtambo-inĩ. For one reason, gũcokeria Ngai ngatho, tondũ harĩa twarĩ hau kabere nĩ handũ hatũmĩte mũndũ aigue ta angĩkua ngoro, ũkamaka na ũkarigwo rũciũ rwa mwana ũyũ rũgakorwo rũikaire atĩa. And these videos are purely for inspiration na gũkorwo tũkĩ encourage other families arĩa mararera twana ta Mumbi, ona arĩa mangĩkorwo makĩrera twana autistic, tũrĩa twĩna cerebral palsy, kana tũrĩa tũngĩkorwo na mũmbĩre o wothe wa mwanya. We are here to encourage you, no matter how the, slow the pace may be. Tugaga atĩ Ngai nĩwe ũĩ na nĩ akoragwo agĩkinyanĩria maũndũ macio mothe. So here is Mumbi. Nĩ ngũmũ interview ona gũtuĩka nĩ harĩa hagũkorwo hakĩhotekeka, but I'll be her mouthpiece, nĩ ngũkorwo ngĩaria handũ-inĩ hake. So here we are, na tũcokerie Nix and Essie's Place ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ha gũtabanĩria interview ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gũkoragwo kwĩ mũciĩ mũthaka mũno kũrĩa mũngĩũka kũrara mũrĩ arata, tondũ kwĩna marĩrĩ, kwĩna amenities ciothe iria ũngĩkorwo ũkĩbatara, wifi, TV, kwĩna compound kũrĩa nja nene ĩrĩa nginya ĩkagĩrwo mohiki na team building cooking. Gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩthiĩ na mbere gũkũ na muoka nĩ mũkũrugĩrwo irio njega mũno ta iria ngũkorwo ngĩhe my guest today, Martha Mumbi. So karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mami, Yeah. will you say hi? Oh, Martha. Yes, you're Martha. You're Martha Mumbi. Then say hi to them. Say hi to. Okay, good girl. Baby girl, let's pray, baby, so that we start. Let's pray. Pray, Mumbi. Mumbi, say amen. This is the helmet and then the two I could command it. I'll look at you. That. So now, this is Amen. Amen. Good girl. So, Mommy, I have a gift for you. Do you want to see your gift, Mommy? Yeah. What is it? Okay, nice. Who is this? Whoa. Who is that? Magic stick. Yes? Magic. Uh-huh. Magic stick. Uh-huh. Who is this? Whoa, white. Red. Uh-huh. Who is this? Let's show the viewer who this is. Look, look. Daddy. That's Martha Mumbi. Daddy. Look. Uh-huh. Who is this? Mumbi. Is she beautiful? In school. Who is this, Mommy? School, Martha. Teacher Marcy. Oh, with Teacher Marcy. Okay. Uh-huh. Oh my. It's broken. What is broken, Mama? Whoa. No, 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 don't worry about that, Mommy. Just worry about this. Who is this? This is Martha. Okay, Mommy. Let me show you something else. I have another gift for you. Do you want another gift, Mommy? Here it is for Mumbi. Whoa. Uh-huh. It's for Mumbi. That's from Daddy, Baje, eh? Mommy, and Ellie and Mary. Wow. What's this? It's a hat. It's a hat. Like this one. Mom and Dad. Uh-huh. Mom and Dad. Yes, from Mom and Dad. Good. Uh-huh. Enjoy. Enjoy. Uh-huh. Special day. Yes, wow. Enjoy your special day. Because. Uh-huh. Because. Uh-huh. Because. Uh-huh. You. You have earned it. Good. Remember. Uh-huh. Are. We are. Parents. Proud. Of you. Wow. It says, Mumbi, we are proud of you. Good girl. Put it here. This is for you, and this is for Mumbi. And I have some flowers for you, Mommy. Look. Where do I put them? The colors. Where can I put them on your neck, Mama? Huh? Can I put them on your neck? Good. Kamobitaraka mwako nirako. Kamobigaito. Mwako nirako gaine mwega niatuma tukone. Smart. Good girl. Good, good, good. You're beautiful, Mommy. Oh, it's biting your neck. Come, mother. God. Jesus. So, Mommy, Mumbi, let's see why you graduated. Katuana kana Mumbi. This is her file. Mommy. Mom. Yes. Cheers. Sorry. Let me open for you. Mommy, which letter is this? A. This? B. Uh-huh. C. Uh-huh. D. Wow, and you scored 88%. 88. Oh, 88, Mommy. Mommy, read this for me. 3, Uh-huh. 5, Uh-huh. 10, Uh-huh. 6, Uh-huh. 7, no, This is? 8, Good girl. Uh-huh. 12, Uh-huh. 16, Good girl. 2, Uh-huh. 5, Uh-huh. 4, Good girl. 1, Uh-huh. 2, 3, 4, 5, Good. This? 3, Good. 3, Uh-huh. 5, 5, Uh-huh. 10, 10, 10, 10. 6, G. 6. And this, mommy? 80. Good. Read for me this, mommy. Which shape is this? Shape's triangle. Triangle. Okay. Stop making noise with your shoes, mama. Sorry, this is? Ma. It's okay, mommy. This? Triangle. And this? Triangle. Circle. Circle. Good. This? Circle. Good. This? Rectangle. Good girl. What's this? Book. Book. This? Chair. Chair. Good. This? Pen. Good. What else do you want us to read, mommy? Body. Body, body. The body. Oh, parts of the body. Good, good girl. What's this? Leg. Leg. Good. This? Hand. The hand. Good. What's this? Cup. Cup. Good. And this? Pot. Pot. Good girl. What's this? Apple. No. Red. This is? No. Yellow. Banana. Yellow. Banana. Good. And this? Red. Red. Good. What? Which fruit is this? Apple. Apple. Good girl. Read for me. Which letter is this? J. And this is? E. E. S. S. U. U. S. S. Good girl. The word Jesus. Okay? So what else can we read? Let me see. Sick. Wow. When your friend is sick. Sick. You. Say. Good girl. This one? B. Name. Name. 2. 3. Fruits. E. We. 3. Eat. Chipo. Eat. Good. We eat chipo. Kimombi. Okay, mommy. What else do you want to read? Read for me this, mommy. Yeah, yeah. Eh? Baby girl? Yeah. Stop looking at yourself in the mirror. Come here, mommy. Sorry, read. Mom. It's okay, mommy. Come, let's read this. You're saying bye to yourself. Okay, mommy. You're beautiful. Look here. Oh, read for me these words, mommy. Read, and then now we can finish. Which word is this? Job. Job. Put. Put. Food. Food. Pull. Pull. Fell. Fell. Will. Will. Pick. Pick. Spoon. Spoon. In. Team. Cut. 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 Okay. Doll. Doll. Nest. Nest. Bag. Bag. Box. Fox. Sun. Neck and duck. And duck. Good. I love you. Sing for me, Gainere Turadima. Gainere Turadima. Radima Ramaito. Aladima Negodaito. Tuamoteguranavedo. Gaimito Gainere Turadima. Aladima Viramaito. Aladima Megodaito. Tuamoteguranavedo. Gwanerera de nagekeno. Juge mwadhani niudadhimite. Daftara irathimo ciakwa. Utaburuketie moko igũrũ rĩakwa. Alleluia. Amen. Good girl. I love you, mommy. I love you, mom. Jina Maria. Jina tukufu. Lafularisha. Lina tutuliza. Oh, my head. It's okay, mommy. Sorry, sorry. Then stop clapping. Sorry, sorry, sorry. Then. Tell her, mommy. It's okay, mommy. Okay, mom. What do you want to say? Do you want to say bye to the people? Say thank you to Teacher Mercy. Thank you, Teacher Mercy. Say thank you to Daddy. Thank you, Daddy. Say thank you to Auntie Mary. Okay. Thank you to Shosho. Thank you to Shosho Mingine. Say thank you to Guka. Good girl. Thank you to Baji and Eli. Baji and Eli. Okay. Sawa. Thank you, mami. So sit here, continue reading. Nigetha njarie na mwiroreri witũ. Ĩthĩ goka, mam. Mom, look a drink. Yes, yes, you'll drink it, mami. You want to drink? Okay, take it. So mwiroreri, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara na ithuĩ na Kamũmbi. It was a little moment of celebrating we gũkorwo aumĩte kuma. Ba. Yes, ma'am. Chile, ya, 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 ya. La, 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 ba, ni. Na, na. La, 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 la. Mom, Eh? watch it TV. Oh, you want to watch it on TV? Uh-huh. You want to say goodbye? Say goodbye and then you can leave me. You can, okay, say bye. Say I love you. I love you. Okay. Good girl, mommy. I love you, Mom. I love you too. Bye, baby girl. Bye. Okay. Bye, mommy. So, ũguo nĩguo tũikaraga na one thing nĩ atĩ no nginya mũndũ akorwo arĩ patient mũno. I hope ona ũkĩaragia nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũ concentrate nĩgetha tũnyite. So number one, no nyende gũcokeria ngatho mũno the class teacher wa Mũmbi etagwo Teacher Mercy. Teacher Mercy is a trained teacher wa special needs. Tũkamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo patient hamwe na arimũ arĩa marutaga nao, o nginyagia andũ arĩa matwaranaga na Mũmbi in the van. Wherever they go, they are just very understanding and patient with her. Nĩ andũ makoretwo me patient. Thaa ici Mũmbi no ahote gũthoma sentence ĩrĩ ng'ima, no ahote kwandĩka a few letters and words. Makĩria ma ũguo, nĩ ahotete gũkorwo akiuga rĩrĩa arenda gwĩteithia. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno, akamenya gũikarania na ciana such that the whole day nĩ akũhota gũtinda thukuru, agacoka akainũkania hamwe na ciana hwaĩ-inĩ. So we truly thank God for that. I know parents arĩa mararera twana ta tũtũ. I know you know what this means. It means like the world to you. Kuona mwana waku agĩthiĩ na mbere gũtuĩka independent. We truly thank God for that. The second person na nĩwe ingĩambĩrĩirie nake is Mumbi's best friend. Mumbi's best friend is the dad. I think he has been the greatest pillar thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mumbi, even more than I am. Ngwĩciria ũcio nĩwe ona ũteithĩrĩirie Mumbi gũkorwo agĩtĩka Mumbi mũthenya wa ũmũthĩ. For all the sacrifices, being there for her, maũndũ mothe akoragwo akĩmwĩkĩra. I think that is Mumbi's greatest pillar. Ona arĩa matũĩ as a family mangĩũrio mapoint no mũrata wa hakuhĩ biũ na Mumbi. That is the dad. We truly thank him so much. Harĩa mũico ndĩĩtaga Caro Kĩnyugo Mwaũra. The dad is Mr. Mwaũra, and that is why Martha is Martha Mumbi Mwaũra. We thank God for him. Tũkamũhoera matukũ maingĩ na matukũ mega na matukũ ma ũgima wa mwĩrĩ. The third person ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ mũirĩtu ũrĩa ũikaraga na Kamũmbi, kana ũrĩa ũkareraga, kana our domestic manager, tondũ nĩ akoragwo akĩnyita itemi inene mũno. Rĩmwe nĩ tũgũthiĩ wĩra tene mũno, ũgakora nĩwe wamenya ũrĩa kana kau gagũkorwo gagĩpikwo nĩ van nĩgetha gathiĩ thukuru. After school she cleans up after Mumbi, kũmũhe gĩa kũrĩa, kũmwĩkithia homework rĩrĩa twacererwo, and she's very patient with this girl. Rĩtwa rĩake nĩ Auntie Mary na nĩ akoragwo anyitĩte itemi rĩa mwanya mũno. We truly thank her, onake tũngĩmwendekithĩria wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ gũkorwo anyitĩte itemi rĩa mwanya mũno gũkorwo akĩrera mwana ũyũ na wendo mũingĩ, because nĩ kaingĩ ciana ta ici ikoragwo igĩtirĩkwo kana ikĩmistreatwo irĩ mĩciĩ-inĩ, ũndũ wana happen mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũkehokera mũndũ no handũ ha kwĩra ndakũhota ũgakora nĩ atecire mwana ũcio. So we thank God for Mary. Na inyuĩ othe mũrutaga wĩra kũrĩa kwĩna ciana ta ici, ndamũhoera mũkauma kũu na kĩrathimo. Ngai aromwĩka wega, tondũ rĩrĩa mũkũrera twana tũtũ kaingĩ tũtakoragwo na ũndũ wa kwĩyugĩra atĩ ũkehokerwo ũmũhe iria nĩ ũmũheire, ũmũhe irio nĩ ũmũheire, ũmũtware nja nĩ ũmũtwarire, wamũhura kahinda kau na nĩ mũnene, na ndũnaigua thithi ona kana magigi na hihi ciana ciaku ũtigĩte gĩcagi kana kũrĩa ũtigĩte ũgoka kũrera mwana ta ũcio na we nginya ndũrĩ na mwana ta ũcio. May God bless you so so much. Njugaga kĩrĩa ũgĩrĩte mũciĩ ũcio nĩ kĩrathimo na handũ hothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ ona Ngai no agakũhingũrĩra mĩrango nĩ ũndũ wa mwana ũcio warerire na wendo mwega mũno. No nyende gũcokeria ngatho shushus and gukas Amobi and our entire family inyuothe mukoretwo mwĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno gũtwĩkĩra muoyo mwana ũyũ no agũkũra na no agũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake oro wega kũrĩa tũrutaga mawĩra niĩ na ithe wa Mũmbi tũgacokia ngatho mũno because sometimes these kids will just fall sick ũrerĩgĩrĩirwo kũingĩra wĩra rũciũ but tondũ wamũkora atakũigua wega na ndarĩ gũtarĩria nĩkũ kũramũtura hihi mũkagĩa na admission and once we seek permission nĩ tũkoragwo tũkĩiguĩrwo tũgacokeria kambuni iria tũrutagĩra wĩra ngatho cia mwanya mũno. May God bless you so much nĩ ũndũ wa ku understand atĩ rĩmwe nĩ gũkaga gĩtaraire. God bless you. Now the other people I want to really thank nĩ inyuĩ mwĩroragĩra kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Tiga nĩ inyuĩ channel ĩno ndĩngĩkinyĩte haha ĩkinyĩte nĩ ũndũ wa wendo wanyu na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mwĩkaga to ensure that this channel no ĩrathiĩ na mbere. Andũ arĩa othe makoragwo magĩtũ support in one way or another makĩria thutha wa tabarĩra ĩno ĩtagwo In His Image ũrĩa tũkoragwo tũgĩ support family ta ici na diapers tondũ ciana ici no ihũthagĩra diapers. Even Mumbi headed to 8 years bado no arahũthĩra diaper onakorwo nĩ ahotaga rĩmwe kuga rĩrĩa arabatara gũthiĩ kahinda. We have such children nginya andũ agima makinyĩtie mĩaka ya na hau kabere no nao nĩ makoragwo makĩbatara ũteithio na tũkona andũ magũtũnyita guoko magatũteithia gũtambũrũkia ũteithio kũrĩ andũ. May God bless you so so much. Na no nyende gũikia appeal o rĩngĩ ũmũthĩ ũngĩkorwo Ngai agũteithĩtie no tondũ ũngĩkorwo naguo ũgĩteithĩrĩria family ici whether nĩ diapers, whether nĩ therapy kana njĩra yothe mangĩkorwo magĩtũbatara nginya njĩra ya ndwari, would be very happy to receive your support and more so diapers. Ihinda rĩu tũrakoretwo tũkĩheana diapers na njĩra nene mũno nĩ tuonire kwĩna gap nene mũno gatagatĩ-inĩ ka woni na wagi wa diaper ici. Ũngĩkorwo Ngai agũteithĩtie, support us, we will continue doing what God has entrusted us with na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ngatho mũno na ngamũcokeria ngatho mũno. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like na gũ-share content itũ arĩa othe itanagweta na mũkoragwo mũkĩnyita itemi thĩinĩ wa growth ya kĩrathi na ningĩ harĩ mũtũrĩre wa Mũmbi inyuothe tũramũturanĩra hamwe tũkauga Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. God bless you so much. And Teacher Mercy, you have a special place in our hearts. Teacher Mercy, God bless you so much. Nĩ kwenda kana gaka. The day Mumbi was graduating, ona ndiũĩ nĩ ndaiguire tu ndatuĩka emotional mũno kuona Kamũmbi harĩa ũguo kanyitĩtwo guoko nĩ mwarimũ na they don't leave these children out. Kanyitĩtwo guoko nĩ mwarimũ goka nĩgetha kaine hamwe na arĩa angĩ ga perform whether she will perform or not kana nĩ akũmenya poem ĩrĩa ĩraugwo kana ndakũmĩmenya. Mwarimũ akoragwo ehokete atĩ Mũmbi should be part of the team. Akanyita guoko agakarehe nginya ho maka dance nako ona gakĩgiaga agaikara nako na aikaraga kanyitĩte guoko whether we know it or not. Ũguo nĩguo atũraga maica make anyitĩte Mũmbi guoko ona rĩrĩa matua gũthiĩ trip you just find Teacher Mercy anyitĩte guoko kwa Mũmbi just to ensure that she's comfortable, she's not in any danger na nĩgetha ona rĩrĩa anoga twanona nginya amũkuĩte ũyũ ũguo mũirĩtu. Yes, mommy. I'm talking about you. You're back. Okay. Yes, mommy. Oh, you're back. Yes, mommy. Okay, mommy. Okay, I was just about to say bye, then we can sing. Okay, ma'am? Yeah. Okay, okay. So now, say thank you to everyone. We love you. Mwah. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũnyita namba citũ cia thimũ nĩ 0722 91 90 62. Ũngĩenda kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra email address yakwa nĩyo caroline.kinyugo@gmail.com. God bless you so, so, so much. Mommy, say goodbye now. Achoo. Oh, sorry. Oh, And you. My hat. Your hat, mommy. Hat. Okay, mommy. This is for you. Wow. Good. And this is for... Yes, mommy.